akiuga gasi nĩ yathira ti meko nĩ yathira na nĩ ya 2,300 na ndũngĩra mũtumia meko nĩ yathira ndĩ na 5 wĩ na 8 you see wĩ na 8 tondũ to nginyanagia mũthuri agĩkorwo na nyingĩ gũgũkĩra rĩu ũiguaga gũkũ ũrĩa ndona mũtu nĩ wathira mũtumia nĩ kũiyaiyaga mũtumia nĩ kũiyaiyaga he mũthuri ũngĩ ũranyitire mũtumia wake arĩtwo Nyeni aramũkonfrontire aramwĩra atĩrĩrĩ ndũrĩhaga school fees mũtui wa Nyeni nĩ we ũrĩhaga we ndũgũraga mũtu ndũrĩhaga rent toke ningĩthira kawĩikarire atĩa na gũkũ twĩ nduma-inĩ mũrĩhaga na rĩu ndĩraigua ĩkĩgamba kabĩkũ ona tũtirakoma ũtukĩrĩirwo kũ hĩndĩ ĩyo rĩ ona ndoĩ akaunti ya tokeni nĩ ĩrĩkũ tũrĩhaga atĩa ndũkĩrĩ no ũhote kũrĩha wĩ kũrĩa rĩ gwitũ gũtikaire kaĩ gũgaikara rĩ na nĩ waheirwo responsibility nĩ Ngai otoguo Pastor Ben ekugaga mũthuri nĩ wa mĩoyo mĩingĩ ta nyau wonaga ahwererekera ũkona nĩ aumĩra no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ nĩ maregire kumĩra nĩ maregire kumĩra tondũ kwao no kũrĩrĩo mũtumia ndangĩkĩrarĩra mũtumia ndangĩrora ciana nĩ cingatirwo cukuru you see ũkarona athuri aingĩ rĩu ningĩ mũndũ athiĩ kĩbarũa rĩ mainũkaga methugumĩire mũndũ anyuire njohi mĩra anyua njohi thugumĩra mũthuri ta ũcio rĩ Nyeni ikwaga gũtua atĩa baby top ikwaga gũtua atĩa Reverend Ben ngwĩre mũthoni mũndũ tũrarĩria arũme na ndĩ mũndũrũme na niĩ ndĩ sawa niĩ nĩ ndarwo nĩ ngũtarĩka niĩ nĩ ngũigua tondũ mwendi gũtarwo nĩ mũũgĩ nĩguo ndĩrenda kuga ciugo ici Timotheo wa mbere niĩ nyendete mũno gũthoma maandĩko tondũ maandĩko nĩmo guide njega mũno Timotheo wa mbere 5 yugaga atĩrĩrĩ Timotheo wa mbere 5 mwari wa 8 yugaga atĩrĩrĩ mũndũ angĩaga gũteithia andũ ao rĩ na makĩria andũ a mũciĩ wake rĩ nĩ areganĩte na wĩtĩkio na nĩ mũũru gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie atĩ ta nĩ tũcokererwo hau Timotheo wa mbere 5 mwari wa 8 mũndũ angĩaga gũteithia andũ ao rĩ na makĩria andũ a mũciĩ wake rĩ nĩ areganĩte na wĩtĩkio na nĩ mũũru gũkĩra ũrĩa ũtetĩkĩtie kabiri mũthoni wĩ mũndũrũme ũmũthĩ na mũndũrũme othe aranjigua haha thikĩrĩria rĩrĩa ũgakora gwaku ndũnatiga mbia ndũnatiga ona 10 kana ona werutanĩria mũno na nĩngwenda kũrũnga haha kwĩ mũndũ ndona ũrĩtie message-inĩ atĩrĩrĩ ũguo mũndũrũme ũtarĩ wĩra na ũtarĩ mbia ti mũndũrũme we wĩ mũndũrũme no ndũrĩ na hinya Ngai mũndũrũme ũtarĩ mbeca we wĩ mũndũrũme piũ ona ũngĩhingũra zip nĩ ũkuona ndũrĩ mũirĩtu no he hinya ũtarĩ hinya wa mũndũrũme thĩno tũrĩ ona ũngĩhara matu nĩ mbeca no na kĩng'otore na nĩkĩo Mũgĩkũyũ ũrĩa warĩ mũũgĩ piũ augire mũhiki mũthaka ageraga thome wa ngĩa tondũ ngĩa itingĩmwabondi na mũndũrũme mũthĩke kwĩre mũndũrũme ndũkauge atĩ icoka no ngĩtũra waga jimu gĩthũri kĩinaina gĩona ngoro yume nja ũtarĩ mbia mwĩrĩ ũcio nĩ nyama cia wana timi ni mwanaume cheki kifua ũcio nĩ ũrimũ ũkoragwo na ithũri ũguo no ciringaringaga ũguo ona ũkainainia rũnyondo mũtumia waku akombwo nĩ kaguka na haha apahiru kagũrage ũthiaga kuoya mahiga jimu mũkagua gathia apahiri ũtaranda gauti arajugurikĩrwo nĩ kaguka kena gataru nĩ ndĩ karahoha nĩ gakũru nĩ ndĩ karahoha na kaboxa ka material ya tauro nĩ heho mũtumia waku we ũkĩata gũkũ na ithũri ũrĩa menake apahiri gathũri gaka kagonyarĩte gaitĩkĩte ũguo ta ngaĩ ya ngamĩra ena tauro mwĩrĩ no anyita nawe na gũkũ rĩ nĩ kwĩihũrĩ reke ngwĩre the pride of a man ũrũme wa mũndũrũme umaga na ũrĩa ũhotaga gũprovide family yaku na nĩ Biblia ndĩrona mũndũ gĩkiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twagire mawĩra ndoria atĩrĩrĩ no ũrĩ wareherwo wĩra toro
Wagararitwo. Taruri andu amwe arume mweri mathomire magitua matakona white collar job. Yes. Gutire ronge ngeruta. Gutire ronge ngeruta. Thikiriria no mundu ucio ndeguthi gwetha wira no etwo ni arata makanywe ni athia kunywa ugura ati tondu wi muthomu weri ndungioya mukwanjo ta kiengeirire endagia CD riu mundu anyona na thuti eciragia ndokira na thuti. Hapana. Ndokira na matangari na mukwanjo ngai akijigwira bagithia thondekeire maundu no nginya wanjie thi ukoraga mundu agururwo njohi na araria githungu urimu mutheri. You know guys I need some ice cubes. You know guys, hey madam, ati kireo getia gia kuro ice cube jega ya mundu rume wetereire maratathi makoyo my friend, like a hustler. Yes. And live the graduated language. Yes. Think like a hustler. Ndironire mwana kio ngiwendagia matumbi na thuti nendagia matumbi augira raia 7,000. Yes. No weteri ati nginya ruo kona na reke gwire excuse nyingi cia rume kwaga wira ikoragwo na rume ameture ni mathomire na reke gwire muiretu akorwo mangai we in a relationship na mwanake wathomire nena miaka na atari etha wira ngai uro matuine ndaguthaitha ona kaba wethe makanika we dragoni utari wahikania kana wethe muici to nari ukana mbia cia muthenya Ma seriously. ndakwira guo ati mwanake wakwa ria githungu na kiria mungethia tia na ice cubes tondu ni atuhu ati babe ni aje situparane Java mundu maragwita Java acoke mwanjo akwe atiri babe si soti Suskume your bill. si soti babe acoke umehu atengere loft akoya ume wenzake maikarete hau ati ugete waiter ebu kiasi nipatie glass acoke ume hau oe nduthi akaringaringire nyina acio nio madefendaga mundu rume ndabati kuruta wira acio nio madefendaga ithu tari wira twike atia mundu rume ukiriyo athambutha ekira mukebe-ini na rungu ekira mwaki tondu ucio ti mundu rume we wina ciega igere cia mwiri we na kimwe uri uragwirwo kuria kienja ngurudi uri uragwirwo kuria akienja mahiga no riu anake matirenda uguo agicoka muthoni na ningukania rume ngai arume awezangu manyihia imehango nyihia imehango mehango ni ratute bio muthoni ni ndakwira tiri muthoni turagia na muthuri ungi yes akanjira ni ndiraigua kieha muno tondu mutumia wa murata witu ng'ania agwo turumu fulani oh no ni kamwana ng'ania nake murata ucio turaria uhoro wake ri ndahurukaga ndege iguru Dubai China Qatar Japani ko import ni atongire arume he maundu tukwendo tutie kumatua priority. Number 1 ako we mundu mena ni urathikiriria mutumia waku ni egotwika wene ne shuguri yes watigira waciarithia mukaguo kana kamwe ukiingira ndege yes ugikinya mucie thimo hello clearing uyu wacha nikuje utethambite ningi ni wathie reke ngwire muthoni ndakwira ciugo ici no cinyitio urumireirie gutire mundu rokagira bluebird na mugate na akaria matumbi meri agacoka akanyua iria ria chocolate raji akaria pizza hwaini akaria nguku ugweterera mundu mweri agigweterera kuna hakuna ndangigweterera tunyani turetuagirwo aritiga ngari au Mercedes athie kambi nigetha inukio na boda ainukio na boda nere mundu wa boda boda tuingie nikakulipia kwa nyumba yes meidi ikarete hau ri na ne bugucu ri kumenya uyu mabata nake ukwathi guceta area kana thi gwika atia kana thie kurora thitima ndakana wega ukorage ore ukoreta milioni 2 ukomago ne jana ya nduthi akuma Western we okere China na Dubai na muraria na mama na wahura mama video call nyumba thae mwe nyumba nyumba atumia aria wendaga atumia aria wendaga nyumba hi baby sasa na kana ke haha Sharon say hi to daddy say hi to daddy baru ya haria
nä hä ndä raheo bacon ä ndä rä harä ndä ngä igua ndå ngä Irete murenda na ä kä rä te macloks maku ma gå koma makua maya metawatha maya makwä oho magaun. ä harå kä tie kä gaåni gäaku na maratå mandä kä two Spai hotel rä a mwarä kå u nä moinå kire namo ä harå kä tie macio etä rä gå tharä kä mama waku we naho kä å kithia rå cio wahutia mama arakwä ra na nginya acima ng'ong'o na kå rä ona no ä turaga må ndå kå maå ndå twatuire priority Kuhanga. kuhanga Yes. reke ngwire he maundu meri meheragia position ya mundu rume position ya mundu rume eheragio ni priorities number 2 standards Yes. tondu waigire mukaguo standards akiremwo gucikinyira Na tiwae standard hiyo. na tuwa standard iyo mutumia acokaga standard yake standard yake niho igwaga getha x niguo nikio igwa atumia mwene mahikire no nagwo na x Yes. wake tondu na kx ki bad boy Kiana kule Jericho. ina ku ki bad boy gikira ngu Aina showdown. gikira thuti na kira gikira thuti na kira to ya katapira gikira thuti na kira to ya katapira na mutumia ko natwarithagia ngari ma akauma runda agathika wangware kunogorwo tondu ki bad boy maundu maria kimwikaga we ndwikaga agikinya gwa ki bad boy nyarugiirwo maindo atareterega kuria matumbo nioirwo iguru mutumia waku mangai akauma nyumba ya milioni 40 agathika nyumba ga ukombora kuria tondu akinya uguo maguta ma masaji utamenya bad boy irutaga ku ni masaji mutauro maundu arekwo maingi we otekaga wagitwikire businessman wagitwikire time man mucio nduri mutumia korwo kisi ni niga yo man araho kisi agerikagio kinya matumaniuru mutumia agatwika kagege bad boy akamwira ebura shurunda unilete 30k Ni akuruta. ate we wagitwikire busy woka gwaku gutua tunyeni ni ndagika that 3 seconds kwa kehera bad boy irarutwo hau ni gikiha bad boy ireherio ho ni gikiha kaiwa ni ngai wa ngania mazoburu mutumia aku aceraga muthenya umwe kwa bad boy akagona wiki yes nikiurunda guku riu anake tondu riu ni kirathi anake ana banini matiratuika men enough Yes. tondu makura matari na presence ya ithe ndanakura mwirite maundu ma mahano Toraga busy ndegeni. nake mwanake ri akagwa moko-ini marata nyina Yes. arata ya nyina nao moka ri makona kimwana giaku kiega muno Makahetũka nakio. mahĩtũkaga nakĩo kĩmwana gĩaku we wona kĩmwana gĩaku no gĩkorwo na mũrata wa nyina Runda Kareni waku kwĩ Runda Jesus Christ. kĩragwo nĩ gacoco hau Brayo unjue kama hutakunja sitakupea ngari ya kwenda road trip nake na Kembu nikĩũrona anake tu bata athiĩ mũciĩ wa mũndũ mũtongu onio mbĩrĩra ya mũndũrũme waku rĩu nĩ atuĩka kĩgege kĩa mũtumia waku Oh God. na madhikwani huko kunanga mzai ndio ile kaburi hata ingia huko toa suti yake moja vaa hata viatu zake angalia kama Ni Faragamo. sijui kama kiatu yake takutosha Faragamo. ndio ule alifariki na asima aliasimua hapa mara 3 akafariki ujire tondu ithuĩ arumeri tuoire priority ngai akuneire family we nawe family yaku ri and atumia ingĩra marathikĩrĩria tabarĩra ĩno they can attest to what I'm saying arume moire arata Makimatua na mamoja. makimatua family magitua family arata your wife is now Tucokere. a friend From the top. Ate arume moire arata makimatua family. makimatua family Makioya mutumia na ciana magitua ni warata Oh no. ate arata kuno mago convince munywe njohi nginya thaa ithano cia utuku na murumie ngari mukanywa Naivasha hindi ĩyo wĩna ciana cietereire dadi hindi ĩyo wĩna mutumia wendete my lovely husband na hindi ĩyo arata aya amwe wĩnao rĩ nĩ mbũrĩri ona amwe nĩ mateire mĩciĩ ona amwe matire cuguri actually ona amwe maranyua thainĩ ciaku tondũ nĩwe mũgũri na nĩ maramenya makũrekereria wĩinũke nĩ mang'ara nĩ manyota hindi ĩrĩa mũndũ ũmwe wekora company-inĩ ta ĩyo ũkamenya direct nĩ wateire touch
na muciĩ waku na ndũgecirie kũinũkana nyama thaa thita nĩ kũ excitaga family yaku family yaku excitagwo nĩ presence yaku gũkĩra nyama ĩyo watwara wathiĩ kĩama-inĩ gĩa athuri ũgaikaraga nginya mũgwanja nginya ũrĩnyua mũratina wa harĩa gĩtingi mairĩtu munju ũkinyaga gwaku na nyama ũkamĩigĩrĩra hau arĩa ũraigĩrĩra mamĩrĩe metoro magĩũkĩra rũcinĩ-rĩ ndũrahota gũkĩra no mone magĩthiĩ cukuru you cannot excite your family na to favors twa wana ona kaba ũtware matumbo makarangwo wĩ hau mũrĩanĩre na wendo na mũthũngũ ũrĩa warĩ mũgĩ kana mũndũ ũrĩa wathondekire nĩwe wa introduce dining table dining table ya introducerwo na gĩkĩrwo gĩtĩ mwena ũrĩa na mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ gĩkĩrwo tũtĩ nĩgetha mũthuri mwene mũciĩ agaikaraga harĩa arorete mũrango-inĩ athuri ona matiũĩ dining ona matirĩ mamĩikara ona dining table imwe ciaigĩrĩirwo makuo nĩho nguo ihũragĩrwo bari ndũyũ na no mũtumia wagũrire na no mũtumia wagũrire no mũtumia wamĩgũrire ahũragĩra bathi. That is it. Arume thikũ ici what we have in families is visitor fathers ni ageni ni agendi ni tamoka yani nyumba yake ni tarumu uraiguire akoma gwake ri akigwa murango wa guthaguthwo ni soja wa guthaga mwire mundu ramwita murango-ini nake akioya nguo ciake na iratu akirugira ndirisha na nĩ gwake tondu areciria kwene kana rumu akinya nja niguo ni hey goko akiri gwakwa agicokia nguo mucio no akwa agicokia nguo arugire ndirisha ngo mutumia muragia sasa ni nini arume moete arata makamatua family makamatua hiki yao ate thikũ ici kwĩ mũrata mũthuri waku angĩkua mũikarĩte kamĩtĩ-inĩ rĩ aheanaga ndeto cia mũrũme guo gũgũkĩra ndakwĩra tondũ ethiri cia mũrũme guo gũgũkĩra amwĩrage he kaburoti kagũrĩtwo na haha rwai hena kangĩ kena ona macira maingĩ me magoti-inĩ nĩ ma mũtumia wa mũndũ wakuire magĩcira na mũrata wake wa hakuhĩ akamenya tondu mũratawe o ethiri nyingĩ gũkĩra mũkaguo na nĩho wonaga mũndũrũme ahinga ritho bamĩrĩ yake heho ingagĩrĩra hau ritho rĩa bamĩrĩ onarĩo rĩkahingĩrwo handũ harĩkũ tondũ mũndũrũme nĩ ehereire position yake gĩtagwo head priest of the house nĩ mũndũrũme na nĩguo tũthomereire wa Efeso wa Efeso ndio ni wenzangu wanaume ate wanaume wamefanya marafiki kuwa familia yes. Familia ikakuwa mabeste and others yes 23-24 Efeso ithano muhari wa 23 na 24 erego atiriri tondu muthuri niwe mutwe wa mutumia o ta ũrĩa nake Kristo arĩwe mutwe wa kanitha tondu Kristo niwe ũhonokagia mwĩrĩ wake ũrĩa arĩ guo kanitha atiriri o ta ũrĩa kanitha ũheaga Kristo gĩtĩo ũguo noguo atumia magĩrĩirwo nĩ kũheaga athuri ao gĩtĩo maũndũ-inĩ mothe ngũrie mũthoni mutumia ũyũ wena wendo wa kũhe muthuri gĩtĩo ena wendo no igua muthuri atuĩtwo mũtwe nĩgetha agitagĩre mwĩrĩ wa mutumia o ta ũrĩa Kristo agitagĩra kanitha ũyũ ũreheo ũyũ ũrenda kũheo gĩtĩo rĩ ũrenda kũgitĩrwo rĩ na nĩgetha atĩ mũndũrũme ndakarĩrio nĩ mũtumia rĩ thikũ ici nginya kũrĩ arũme maramenya nĩ ahĩtie gwake handũ akamaherania na mũtumia rĩ agoka na arata arĩa matũmĩte ahĩtie magoka kũmwarĩrĩria ona matimwaragĩrĩria mera kamini twendeni home twendeni kwangu tupige sherehe kwangu tumia mũthuri nĩ akũhĩtĩirie nderiga acoke muthenya ũrĩa oka rĩ oka na arata oka bash ndanakwĩra ona moka nginya na nyama yao erugeirwo service moka nginya na nyama yao na njohi yao makanyuĩra hau ũreciria ruo rũrĩa rwĩkĩragwo mũtumia ũcio rũhana atĩa nĩ ruo rũnene ũcoke ũnjĩre mũtumia ũcio ndagacemanie na kahĩĩ bara kamwĩre madam wow you look so beautiful mutumia ũcio wende kana ndwende no agatuĩka kagege tondũ arĩ igua ciugo ta irĩkũ nĩ tũiguaga mũtumia abuata kamũndũ tutironire gavana mũgima agĩtunywo mũtumia gavana mũgima rĩu rakia imagine gavana mũgima agĩtunywo mũtumia onjĩre atĩrĩrĩ we mũndũ wa gũkua tũmaguta na karori mũndũ wa gũkua tũmahiga na haha na construction material aiko gavana nĩ aratunywo mũka na mũka agathiĩ na gũkũ kayore na akaiganĩra na agaciara na eka ũrĩa ndaraciaraga katarĩ kũheo time feelings ciake gũtuĩka cared for yes
ona reke ngwire muthoni mafiu ndubataraga ati uheo mbeca nyingi wi mutumia atumia nini njokete kumenya mabataraga concern care na mundu wa gutekira feelings ciao care atumia matihana athuri mwaki wao ndwakanaga na ihenya no naguo wa no urihora mwaki wa mutumia nduhana wa arume no ma take time kumuda nake agwata hana mahuti Kenya oragio ni ndege mugwanja thokano taterere Apostle Joyce tugocoka twike atia riu haha ni athuri metekere gucoka kwao micii muthuri amenye niwe priest wa gwake na atige kuga ati nie ndikomaga ngihanga urahang'ira haria na nduramona Pastor Ben aroiga muthuri ni priority mutumia waku ri ucio na in fact kio kia Ngai kire hau Pastor Ben athoma ri gitiroiga ati ma best ati gwo niguo Jesu Kristo atekagira kanitha ni gwaku mucii ni mutumia waku ukahakikisha ati we niwe kiongozi we niwe urathaga gwaku tondu athuri maga kuratha kwao ni mekurathirwo ni tumwana tuguo raigwa Pastor Ben akiuga ukarwa mutumia ni one mutumia riko aratheke ika oragia muthuri atiriri akeinaga akeinaga uria wendo wi cama no uria wendo wi murio no ukarigwa atiriri we no uria muheaga wendo kai guthiaga atia athuri ni mahangire muno makiremwo ni kuhangira riri atumia ao mahangagira ma best kuhangira gwetha mbeca na mbeca ni njega muno ti njoru no priority rekia korwo ni gwaku abohunjie Jerusalemu tiga ugicoka guthie Judea no riu athuri mambagiriria Judea ukamuigua Samaria na ukamuigua Kapernaumu na hindi yo gwake Jerusalemu ri ni mwaki ureka atia urahia nikio rona uguo Pastor Ben aroiga mutumia riria kwanja atekirwo feelings ciake wega mutumia ucio utire kindu atangikuhe mutumia ucio gutire gite wa gukuima no riu turamahaite yo meku akoma tura ndege-ini akoma turaga SGR-ini titathie gukiria ngaki maturaga bypass muthuri ucio ona okaga gugikia uguo mutumia ucio niki gutuma nena feelings togo Pastor Ben aroiga mutumia ngiria wega baby top kiria kigiokaga endaga kugarurwo ta mutura wa ihe agarurwo nigetha tunyani twatuo wega ri amenya riu ni ndi sawa no nikio kiratuma one atumia makihungutuka mukaigwa mutumia arakurira thima kuria uko wapi tukakule nyama uko wapi si ukuje unitembele uko wapi tondu ni agire gikeno kiria kiagirire gukorwa kiheo ni muthuri wake atumia mburi maganire kegwire tigaru atumia mburi muthoni nginya yorona kanitha-ini mohete itambaya acio ni wehe nona nginya yorona itambaya mohete itambaya nduturie tukiwe maundu maya tukiwe acio ti wehe nona nginya wona kanitha na itambaya kamwana karia kanitha ya praise and worship aria niko kene ohoro mutumia mahana scientist mutumia murume nona mutumia mentality ya mutumia ri ni kuraga tondu mutumia athiaga na uria kurathie nikio no ukore gacucu gakuru biu kena wigi ya human hair gathia na mahinda no wakora muthuri mukuru ejete box acha areta ki tondu njwire ni amunyukire tondu mundurume ndaheagwo chance yo thaka mundurume njwire amunyuka gatonye ni gatonye ndari undu ngietereire etereire Ngai etereire Ngai na ndakahandwo njwire no mutumia ni akoragwo atigeirie opportunity yo thaka tondu mbirwo muthaka kuma tene nikio ndakwira umuthi ni taru ingiukira ndithambe ndikinye magegotu tondu ndutaira kwaria muiganu tigana gukungi mundurume ni akue giko ni ndauga ati agigire giko no nda mundurume ndakanoria na reke ngwire uno giko mundurume akite nyumba ya tairo cia hoiti aingire na afroni muona weiro hurai mukirite that is his nature Ngai amuigire mugunda wa Edeni aurime na uikarie arute wira uguo wira ni part ya mundurume diga turanyitana muthoni na atumia matikoragwo na issue na mundurume akiruta wira actually ona mundu waigire na githungu ugire behind every successful man there is a woman successful no kirora gaisi arume ngie na jona turaria na marathikiriria ha mega behind women ni atumia me matukaini
tondu atumia matiko na issue na mundu me akiruta wira no atumia besides pesa ciaku besides mawira maku besides mamigunda maku besides makari maku magoro mutumia kiria kiamurehire gwaku ni mundu urimenyagirira feelings yake tondu hindi wa muhikagia ndwamuonirie migunda ndwamuonirie pesa ona mutiari wa muitururire feelings akiguruka na kekigwa mundu uyu niwe mwega wa kurora feelings yakwa reke ngwire muthoni riri ugathie wone wakinya gwaku uhutie mutumia kana mugarorega style kageni na ringi we ukonire thimu-ini uigwa kwira umenyeire ni wonirio ni maraya umenye ucio ni arikirie nawe tene no gikanyita kaguru kaba ka ukahore akwire iyo ni gani omenye kwanyu riri iguru riri tuonaga na recio ugikamunyita kaguru ukahure oguo akwire wa bazu iyo ni gani okwire nilijulia TikTok inaitwa mange si mangogo ukamenya kwanyu ri hatire Jerusalem wegewetereire yanyu ni arehirwo yanyu ni hoka ndikana nanyita tondu you have been consistent in taking care of their feelings and their needs na nikio wonaga ciana imwe gicokeria maithe riria ukaigua ciana ciaku cia gucokeria mundurume tiga gutiro kwa ciana ici ni nyina ocionirie we mwene ni we utemete itemi he muthuri wahurire ithe ruhi naguthire aguthire twana twake twetu nini akigutha ithe ruhi kihi giake ki hau ithe akimwira no ona guo weka onawe no ugekwo muthenya umwe muthuri ucio ni akuire na kandeo ri igikura maikarite rimwe na muriu andu me hau na athuri arata me hau yanyuirwo ruhe ni muriu awe ahurite ithe rwa ikai we ahurirwo rwa maitho rwa bijo athuri makenda gukira maguthukira kimwana akimera tigai ni thire ndariha tondu kiria twagite ciana na nikio raigwa mukiblame generation before you blame your generation blame yourself because you are the driver na when tarude ni TDJX amenya ni akurari aroire baton yo tugateri aranegera Reverend Sarah Sarah Jakes the daughter tondu ucio no wona ni afuatite makinya mau ndangiafuatire makinya maithe angikorwo Jakes ndari available oguo menye wi mundu rume ugikauga ciana ciaku cia iheni ragucia bangi ugikauga ni ranywa njohi aba wiurie where was I Baton na nikio muiga yaugire aikoni ona wi muthuri mwega ciana ingi njega ugatutigira atengikorwo ni wona wi mwega ciana ingi njega ugatutigira aiko wikaraga ukona wi mundu rume ngoma tia uciara ni ugaturaga muno no ugaturaga wimbirira tia guciara tu ane hoto kinya magasha umuthi Apostle Higana second imwe negetha tuhure tatu turihe block imwe na ngwira ati mihango ya utari wa kana onjorio acuma nguru guteta ni kuongerereka kwa magoti macio na mange maingi maura ni aroka tiriha reke ndirihe na kuga atiriri athuri macoke micii kwao na ngitiriha heane namba yakwa ya thimu ni 0711 615 700 again 0711 615 700 athuri mucoke micii wow athuri ma take position ni ndikuhena namba mweta apostle tuoka nake ni andu ni moke kanitha ale JCM ale JCM tukoragwo haria roundabout ya Kamakis na ni nyendaga mundu roga ende kwaririo ma akondu kwenda kuigua mateo ndaria ri tondu ni I don't know when wana family fulani yauga muthuri ucio korwo baba ni amuigua ni twahona no anyita okorwo baba ni igua muthuri ucio yauga ni tweka atia ni twahona bypass ya Kamakis ri utana kinya exit 11 haha ni hari ngari cikuagira marori ma muthanga tukari twa Ruai
we hau ri nyumba itagwo Key West na The Village na mukawa urakirwo munene hau ri ithuĩ twĩ hau thutha utire ona ngĩũria kana ũkoria JCM gagukunia ye ũkunia kanitha ũrĩa wĩtwaraga. Very good, thank you so much. Na hingere na niĩ na kuga tatu